Account name ũkwandĩka kiugo Jaza na ciringi nĩ 99. Ririkana o ũrĩa ũgũikara ũkĩgeragia maita maingĩ nĩguo kuongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra, na o mũndũ wothe no akorwo e mũhotani. Twĩna mũhotani witũ wa gatatũ egwĩtwo Lois Njoki, nĩwe wĩhotanĩire namba ĩyo na agakĩmũnengeria cekeri ciake ciringi 300,000. Kinjo wĩ mwega? Njoki? Mwega. Hello Njoki. Yes. Hello. Yes. Ũhoro waku? Nĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ Njoki witũ? Maragwa. Atĩ kũ? Maragwa. Maragwa. Ĩĩ. Murang'a County mwarahũka atĩa? Nĩ kwega no no karuo ndĩnako kanini. Gatũ? Ah, nĩ igego ndaigua rĩandura mũno. Woi pole sana. Ndaria na ũ? Eh, no sisi wang'ethe kuma kwa Kameme TV. Ehe. Nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000 kuma kwa Jaza. Kai, na nĩguo ndakorwo ndageria. Ĩĩ mũnyaka nĩ waku. Ndaikara hau ndĩroreire ndaigua ndingĩhota kwĩrorera rĩngĩ ndaiga nyumagare ĩ. Ehe. Ndigĩthiĩ ngone ndagĩtarĩ hanini. Nĩ ũthiĩ ũrigitwo. Ĩĩ. Na ũgĩkenere mbeca ciaku. Nĩ tondũ ingĩigĩrĩria tiga nĩ harĩa ndĩna ruo rũingĩ. Nĩguo. Ingĩamiuga ndĩ bara. Pole sana. Thengiũ mũno. Ũkĩhone na ihenya. Aya, thengiũ. Asante. Aya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Njoki kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a agakĩinũka na cekeri ciake ciringi 300,000. Nithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na nĩgũkorwo ngĩrora ndũmĩrĩri ciaku kahinda gatakĩrĩ kũraihu kũrĩa mwena wa Facebook. Mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wa Waithĩra ngagĩkuona wĩ Kipipiri ũkaiga show ĩkuo mũno makĩria, na mũndũ ũgwĩtwo Ephraim Maina, mũndũ ũgwĩtwo Regina wa Mũkorogo ngagĩkuona o rĩngĩ, Ian Mwangi wĩ Westlands, Lennox wa Werũ wĩ kũrĩa Naivasha, na mũndũ ũgwĩtwo Evanson Mũirũrĩ ũkaiga I'm tuned in kwa sana, salimia bwana DJ, na mũndũ ũgwĩtwo Blessed Spear onawe nĩndĩragĩkuona, na Joseph Nderitu, good job you guys are doing. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo ũgĩgĩtwĩrorera. Na ririkana gũkũ nĩkuo mũciĩ wa taranda. Nĩ tũkĩendaga gũkũngũĩra taranda citũ mũno makĩria, aini aitũ arĩa makoragwo magĩtũhe nyĩmbo cia kũrathima ngoro citũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgũtarĩirie twĩna mũini ũkũinĩire nyĩmbo kadhaa na rwĩmbo rwĩtagwo Ithima Citũ, Mũthenya Ndũrumagwo, na Itherũkĩro rĩa Muoyo na nyĩmbo ingĩ nyingĩ. Na niĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrakĩmũmenyire naruo ndiũĩ kana nĩ ũkĩrũiguĩte, nĩ rwĩmbo rwĩtagwo Ndaumĩrĩire Gwaku nĩ njamba ĩgwĩtwo Ng'ethe Steve. Ũhoro waku? Karibu sana. Thank you very much. Nyĩmbo icio ciothe ndagweta nĩ ciaku? Nĩ ciakwa. Hatirĩ rũtarĩ rwaku. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ wĩna ingĩ nyingĩ. Na kwambata Shilo. Aha. Ĩĩ. Nĩguo. Yes. Nĩguo. Karibu sana. Nĩ ndakena mũno. Mr. Ng'ethe. Ng'ethe nĩ itwa rĩakwa rĩa baba witũ. Guo ndĩrarigwo katumĩte. Tuma haha rĩ, nĩ tũgũtuĩria. Tũikare thĩ. Ĩĩ. Aya, no nyambe ngũhe mweke ũyũ. Yes. Nĩ ũndũ wa mwĩroreri wa kuona na cambĩki waku, wambe ũmũgeithie tũcoke tũthiĩ na mbere. Oh yes, nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Good morning. Niĩ njĩtagwo Ng'ethe Steve, ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, na karibu sana tũmanĩrĩrie na tũteretange toguo ndũgathenge mũtambo-inĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Karibu sana, Mr. Ng'ethe. Nĩ ndakena. Na hihi mũndũ akĩigua Ng'ethe Steve, Ĩĩ. ũngĩũrio, tell us, ũrĩa mũragĩthiĩ interview akerwo tũtarĩrie ũhoro kwanyu nĩ kũ, umĩte kĩhumo gĩaku kwanyu nĩ kũ? Niĩ gwitũ nĩ kũrĩa Ithanga, Murang'a County, Gatanga sub county. Ĩĩ kũu nĩkuo mũciĩ. Nĩguo. No rĩu ngĩikaraga kũndũ gwĩtagwo Murang'a town. Rĩu niĩ na gavana tũkoragwo hau hakuhĩ. Ũgũrĩgire mũkuhĩrĩrie Ĩĩ. nĩgetha ũrore kana nĩ araruta Reke wĩra. nguhĩrĩrie kĩraũni. Nguhĩrĩrie kĩraũni nĩ wega. Yes. Gũciarĩrwo na kũrerwo nĩ Murang'a County. Ĩĩ nĩ Murang'a County, kũu gwĩtagwo Ithanga. Ngacoka rĩu rĩu njikaraga Murang'a town. Aha. Na gũgĩthomera? Gũthomera ndathomire thukuru ĩtagwo Ithanga Secondary School, Matunda Primary School. Nĩguo. Kuma mothe mara nĩ marakorwo makĩiga ũrĩa. Ĩĩ, na mageithĩke o harĩa marĩ. Ũrĩa nĩ witũ. Na matikandauti nĩ niĩ. Nĩwe. Ĩĩ. Nĩwe. Yes. Thabarĩ ya ũini nayo ĩkanjia rĩ? Ndamĩambĩrĩirie oro kũu ndĩ o kamwana kanini mũno, ngaigua nĩ ndĩrenda kũina mũno makĩria. Toguo ngoretwo ndĩ thabarĩ-inĩ ĩyo ya ũini, no rĩu ndiakĩambire na kwenda nyĩmbo cia andũ arĩa angĩ. Ĩni, aini arĩa mainaga hĩndĩ ĩyo ndĩ mũnini, nyĩmbo ciao cioka ngacikenerera mũno Nĩ arĩkũ makĩria. hĩndĩ ĩyo ta rĩu nĩ ta nĩ ta mũndũ nĩ koguo waiguaga nyĩmbo ciake wakenagĩra? Rĩu hĩndĩ ĩyo ndakorire ya kina Samirongo, Shiro wa GP nĩ hĩndĩ mokaga, mũini ũgwĩtwo Dennis Mũtara nĩ hĩndĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwe waugaga hĩndĩ ĩyo. Na aini aingĩ mũno ND Gĩthuka nĩ ndĩmũkorereire. Ehe, na ũngĩ na mũini ũgwĩtwo Lois Kim, acio othe. Nĩguo. Rĩu acio rĩu nĩ arĩa wathikagĩrĩria ũkaigua nyĩmbo ciao nĩ irakũgucĩrĩria. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩna karendio hau ũraigua rwaima rwa Shiro wa GP, rwa Lois Kim, nyĩmbo icio ciothe rĩu ndakũrire nyendete kũina mũno makĩria. Ĩĩ. Koguo hau nĩho rĩu wanjirie kwandĩka kana gũthu nĩwe na na nĩ wecirĩtie mũthenya ũmwe no ũtuĩke mũini nĩ nguga atĩa like wĩta wĩra reke njuge. Reke njuge niĩ ona ndiecirĩtie no nduĩke atĩ no nyine ciakwa. Okay. Nĩguo ũrenda kũnjũria. Yes, ĩĩ. Ndiecirĩtie no nyine ciakwa ndambĩte kwenda ciene No rĩu mũini wĩtagwo Shiro wa GP aruta album ya Giginyani. Ah, rwĩmbo rũu rwoka na mũrumo na nĩndakorirwo ndaigua ndenda kũina mũno makĩria. Kiugo nĩ rwa kũgiginya. Nĩ ndĩrendete kũina no ngĩigua ndenda kũina mũno makĩria. Nĩguo. Naguo ndeciririe kana ona niĩ nyambie gũtunga ciakwa. Okay. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndarĩ class 5, class 6 hau ũguo ndĩ o mũnini mũno. Okay. Ĩni. Ah. Toguo rĩu hau nĩho ndaiguire anga ona rĩu no no nyambie thabarĩ yakwa. No nyende gũkanatuĩka o ta aya mainagwo na niĩ. Nĩguo. Nyinagĩre andũ. Nĩguo. Exactly. Ũguo mũrũri warĩ ho. Ndiamenyete ndambire kwĩrirĩria Ndamenyete. Ndambĩte kwĩrirĩria no nĩ ndainaga ciene. Okay. Ĩĩ. Nĩguo. Na rĩu nĩ ũkũina hihi kũndũ ta kanitha kana magongona kana Hĩndĩ ĩyo rĩ, ah, gũtirĩ ndiaumĩrĩte in public atĩ ndĩ mũini, ndagucagĩrĩrio at a personal level, no na no ndagĩthiaga kanitha, kanitha wĩtagwo Our Lady of Mercy Catholic Church. Ah. Ĩĩ. Nĩ ũinaga kwaya? Nĩ ũraina kwaya? Hĩndĩ ĩyo ndiakĩrĩ kana Oh, arĩ kanini. kanini. Rĩu ndainaga kĩndũ gĩtagwo PMC, nyĩmbo cia macindano, folk song, singing game icio ciothe. Mũgathiĩ kũrĩa mũgacindana kanitha ũyũ na ũyũ. Tũtiagaga ithatũ namba igĩrĩ ĩmwe hau ũguo. Nĩguo. Ĩĩ. Mũtikũinũkia gĩkombe ũguo. Nĩ twainũkagia wakora rĩngĩ mwainũkia folk song mwacindwo singing game gũtiagaga ũguo. Yes. Nĩguo. Koguo mbeũ ĩyo ĩkĩhandwo thĩinĩ waku na rĩciria rĩu kĩgĩa thĩinĩ waku na kuma hau of course ũgĩgĩthiĩ na mbere na Ngĩthiĩ na gĩthomo. mbere rĩu aini moka rĩu a Phyllis Mbuthia magĩũka. Ũkĩigua nĩ maraina wega. Mũini ũngĩ wĩtagwo Sammy K nĩwe mentor wakwa. Rĩu ndokire nyendete kũina kuma hau. Ũkaigua nginya onokorwo to cia gospel nginya icio ingĩ, you love music in general. Ũkaigua music ĩgũkũgucĩrĩria onokorwo no bongo, you love music in general. Ũkaigua nyĩmbo wĩna kĩũndũ kĩu. We na ũini mwĩ haha. Nĩ mũratwarana ũguo. Rĩu nĩguo thabarĩ yakwa yokire nginya rĩu harĩa ndokire rĩu ngĩambia gũtungaga ciakwa na gũciandĩkaga. Nĩguo. Exactly. Rwĩmbo rwaku rwa mbere ũgũtunga rĩ? Ndatungire ndĩrĩ o ndĩrĩ kĩndũ class 6 no ndiandĩkire. Wow, ndũkũrwandĩka. Ndikwandĩka. No ũririkane? Ndatinda ngĩ aca ndingĩririkana. Nĩ tene. Icio rĩu thaa ici tũciĩtaga ini. Ehe. Atĩ nĩ ini? Nĩ ini. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩwamenya ũkĩrĩ ona wana. Ĩĩ toguo no nĩ no nginya wambie hau. You must start from the scratch. Ũke wambatĩte. Na rĩu rĩ, wĩ class 6 wĩ kamwana kanini na nĩ ũrona aini angĩ nĩ ũraigua nyĩmbo ciao. Ngamerirĩria mũno. Mũno. No nĩ njũĩ he andũ magũkuhĩrĩirie arĩa mũragĩikara nao, hihi ta aciari kana arĩa mũciaranĩirwo nao. Hihi nĩ wagayanaga kĩroto kĩu nao na magakorwo hihi kana moire ũhoro ũcio atĩa? Ĩĩ arĩa manguhĩrĩirie mũno makĩria nĩ moĩ, na nĩ nda onokorwo nĩ moĩ onao nĩ ndameraga tondũ ona nĩ ndathiaga ngakora ndanyita rwĩmbo mbere yao. Oh. Nĩ kũrĩa gĩcagi karwĩmbo kauma gũkanyita wĩ wa mbere warĩ ũndũ wa goro mũno. Kũnyita karwĩmbo wĩ wa mbere No kaina. Wagũragĩrwo nginya thwiti-inĩ rĩa andũ arĩa angĩ. So ũgakora nĩ warũnyita na ihenya. Toguo rĩu ũgakora ũndũ ũcio nĩ ma note. Na rĩu mwĩ nao kũu ũkaigua nĩ ũramenya nyĩmbo ũguo. Nĩguo. Hĩndĩ aciari aku nĩ makũ encourage-ire? Ĩĩ Kana- mũno makĩria tondũ ona my mom nĩ ainaga kwaya, my sister nĩ ainaga kwaya, ĩĩ ona my sister second born nĩ ainaga kwaya. Toguo onao nĩ marĩ mbeũ ĩyo ya kũina. Nĩguo. Koguo igũrũ waku he andũ waroraga. We wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa last born. Okay. Ndĩ wa kana. We nĩ watacautagĩrwo. Na no niĩ ĩĩ niĩ ndiendaga kũgũthũkĩrwo. Matigũthũkagĩrwo. Wangũthũkĩra no ngwĩra mama. Ũgacoka ũgakora mũtũrĩre rĩ. Ĩĩ mũtũrĩre rĩ, no nginya ũ humble, ĩĩ nĩgetha naguo ũkwoe. Ũkwoe igũrũ. Yes. Ũkugaga wĩ mwanake nĩwe? Nĩ niĩ the only boy in the family. Wow. Toguo nĩ niĩ first born mwena wa boys. Wa Na no niĩ imwana. last born gwothe na nginya mwena wa boys. Koguo we na ndwagĩrĩirwo nĩ kwarĩria ona kũgũthũkĩrwo. Niĩ kwanja mwanyona rĩ mũkamba mũkanjeherera. Wambe ũhĩtũke. Ĩĩ, yeah. Nĩguo. Aya, koguo ũkiuma class 6 Ĩĩ. ũgĩtunga rwĩmbo rwa mbere ndũkũrwandĩka. Ĩĩ, Nĩ na ũgũ- ngĩtunga ingĩ nyingĩ. Oh, okay. Rĩu ndokire kwandĩka ndĩ holiday ya August ndĩ Yeah. form 4 Yeah. nĩguo ndoire karamu. Okay. Ĩĩ, Na rĩu tondũ nĩ tondũ- ciambĩtie gũka nyingĩ igakũhe Nyingĩ. pressure ũkona nĩ ũkũriganĩrwo imwe. Okay. Ĩĩ, Okay. Na yeah. rĩu tondũ ũrandĩka rĩ, tondũ nĩ uge nĩ ũrathikĩrĩria nyĩmbo ingĩ to Ĩĩ. cia gospel rĩ, wandĩkaga specifically nyĩmbo cia gospel. Ĩĩ, ndaiguire nĩ gospel Mwĩto, nĩcio iragucĩrĩria mũno makĩria, na nĩguo mwena ũrĩa ũraigua ona wathiĩ gũtunga wĩna ease, no ndũrang'ang'ana. Yeah. Toguo akĩona this is my line. Yes. Toguo ndatungaga cia gospel. Koguo form 4 wandĩka rwĩmbo rwa rĩu wandĩka nyingĩ Nyingĩ, ibuku-inĩ. nyingĩ, ĩĩ. No rwĩmbo rwaku rwa mbere rũrĩa rwoimire Rwa produce rwa kire. produce rĩ, Ĩĩ. wĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo No Nyende. No Nyende. Ndiũĩ kana DJ naruo. Na cigĩũka cigĩũka. Waheirwo rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ? Ndiakĩrĩkia rĩu mami anjĩrĩte atĩrĩrĩ, njĩtĩkĩre kwamba kũrĩkia mathomo Aha. nĩgetha rĩu thiĩ studio. Oh, okay. Toguo nĩ ndauma form 4. Aha. Ĩĩ, back in 2020. 2020. O COVID ĩkĩanjia. Ĩĩ. Oh, wanjĩrĩria. Rĩu ni ndaumire form 4 mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, Aha. COVID ĩgĩũka. Nĩguo. Ĩĩ. Haya, nĩ tũgũkĩarĩrĩria. COVID yokire na maũndũ mega Na moru. na moru. Ĩĩ. No ngwĩciria na mwena waku rĩ, Yes. hau nĩho thabarĩ ya ũini waku yanjĩrĩirie. Haya, mũreri wa Kameme TV tũgakĩaranĩria na Ng'ethe Steve ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgayana na ithuĩ rũgano rwake rwa thabarĩ yake ya ũini, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ njũĩ DJ G nĩ akĩrĩ na nyĩmbo ciake kabisa, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩcigua tũgũcokeria thutha kahinda gatikĩrĩ kũraihu. Rĩrĩa warĩ thĩ Jesũ nĩwekire manene, nĩwacenjeirie andũ aingĩ mĩtũrĩre yao, nĩwandigĩire mandĩko maiyũrĩte ũira, ũrĩa ũngĩkĩra mũndũ mũngiumĩrania ngoro. No nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ, maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre, na nĩguo mũtũrĩre ũhũthe na ũgecama, ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte. Kwĩna hĩndĩ we wacerire mũciĩ kwa Jairũ, kwarĩ na kĩeha kairĩtu ka Jairũ gakuĩte, ũgĩkinya kuo wakorire kũiyũire kĩeha, no ũkiuma kuo watigire othe magegete. No nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ, maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre, na nĩguo mũtũrĩre ũhũthe na ũgecama, ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte. Kameme TV. Petero akuonire ũgerete igũrũ rĩa maya, ngĩkũhoya ũhoti ona kĩagere igũrũ rĩa maĩ, anyihia wĩtĩkio akĩambĩrĩria gũtoberera, wamũnyitire guoko nĩguo ndagathirĩre. No nyende tumĩranie ngoro nawe Jesũ, maũndũ marĩa wekaga tene ũnjĩkagĩre, na nĩguo mũtũrĩre ũhũthe na ũgecama, ndĩtũrĩre na thayũ ngoro yakwa ĩhurũkĩte. Hagari akiumagario nĩ Iburahĩmu rũcinĩ, marĩ na Ishumaeli makĩerekerio werũ-inĩ, na makinya werũ-inĩ magĩthirĩrwo nĩ maĩ. Ishumaeli akĩambia kũgirĩka nĩ kũnyota, Hagari akĩoya mwana wake akĩmũiga hanene, tondũ ndendaga kũmuona agĩthirĩra werũ-inĩ. Jehova tũhingũre maitho tuone ithima citũ, kũrĩa ithuĩ tũgũtheremera na tũgacĩrĩre, nĩ tũthiũrũrũkĩte mũno na tũgaturura, na tũtigana gũtũngana na kĩhurũko gitũ. Ciana nĩ biacara mawĩra na cioneki citũ, tũcirĩte hanene nĩguo tũtikone ikĩhuka. Kiugo kiugaga Ngai ũkĩigua mũkayo wa mwana ũcio, Hagari akĩhingũka maitho na akĩona gĩthima. Ũguo no ta kuga atĩ ithima ciarĩ o kuo werũ-inĩ, no harĩa Hagari atahotete kũhingũka maitho. Ngai tũtariĩ ta itumumu na tũrĩ werũ-inĩ, tuonie harĩa tũkũigĩrĩra tũtigakunĩkwo. Jehova tũhingũre maitho.